Nĩ aikari a itũũra rĩa Marura Kangai imwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga maihũrĩtwo nĩ kĩeha kĩmako thutha wa mwĩrĩ wa mũtumia ũkũrũ wa mĩaka 104 gũkorwo ũragĩtwo na mwĩrĩ wake ũgatiganio nyũmba-inĩ ĩno. Ndoka ndakora murango mucuka nĩ egwatĩte ndũĩ mũcumarĩ. Ndoka ndatindĩka ndigo murango ũtĩruma. Ndoka ndatindĩka ndaruta nĩcuka. Ndĩingĩra. Ndaruta thimũ yakwa mũbuko. Ĩrĩa ngũkĩte ĩgekĩrwo mwaki lete mwaki iginda gĩkeno. Ndamumũrĩka. Ũguo ndĩmũmũrĩkĩte ndathi ndakora ndauga Ngai. Ndakora abai bena thakame. Ndamũrĩka magũrũ. Kwĩ ũguri mwĩrĩ ũguo ndakora kũgũrũ kũmwe kũna gũkũ nja ya gĩtanda. O ngiuma. Ũkinya bara ndabunga mbu ya mbere. Ya kerĩ, ya gatatũ andũ moka. Kũringana na Jane Wanjiru, mathaa-inĩ ma kĩroko nĩguo arokire mũciĩ-inĩ ũyũ kũrora kana Wangeci nĩegũkĩrĩte, no thutha wa kũhingũra mũrango atũngirwo nĩ mwĩrĩ wake ihũrĩtwo nĩ thakame. Ndapũrĩrwo thimũ ndero njũke nĩgetha mamu witũ ti mwega ndeciria nĩ kũrwara arwarĩte. Ndaigua ngoro yakwa yareta thĩna mũno ndamera njĩra yũboro wama manjĩra we ũkanga na ihenya niĩ noguo ndebarĩria ndoka njũkĩte nĩo ndapũrĩrwo thimũ nyingĩ ndoka ndero nĩ mũrage na oragĩtwo kĩũnyamũ ndera Ngai ambe binya nĩgetha ngoro ndakinyanĩra rĩrĩa ndoka ndakinya gũkũ ndetie cabi nĩgetha nyingĩre ndathi ndakora nĩ mũtinie ngingo na kũgũrũ kũmwe gũkĩiga thĩ nĩ kũraga oragĩtwo na kũgũrũ kũmwe kũthĩ ũrĩa ndĩtoĩ kana kũgũrũ kũu nĩkuo agũithirie thĩ no gũtĩ ũndũ ekĩte akomete wega agacoka ngingo nĩ ndĩnje. Wangeci ekũrengetwo ngingo na ndauma na nguo mwĩrĩ-inĩ wake akĩonekana ekwambĩte kũnyitwo kĩa hinya mbere ya oragĩtwo. Nĩramũcokire mũrata wakwa mũno koguo rĩrĩa njigirwo ambario nĩ njũkire na rĩrĩa njũkire nderwa ũrĩa abanio njũkire na ndingĩra nyũmba ndĩingĩra ndathi ndakora nĩ mũrenge ngingo ndacoka ndathi ndakora kũgũrũ kũmwe kũthĩ na ngĩiya nguo ciake cia thĩinĩ icurĩte ũguo koguo uma mũrĩpe koguo niĩ ndoya mũrengeti anigwenda kũmũcokia kũgũrũ nderwa tiga kũgũrũ ndoya mũrengeti ndamũkunĩkĩra aibu ũcio tigekete koneke ũndũ ũcio rĩu wamakia mũno tondũ itũra tũtirĩ tũigua ũguo. Aikari magĩteta kuma na gĩko gĩkĩ morĩtie maabitha borithi gwĩka mĩtũkĩ ũthuthuria na arĩa matabanĩtie gĩko gĩkĩ maikio ngono. Atinĩtio ngingo ĩgatigara banini gũtuĩka nĩigĩte njara ũguo arũgamĩtie rĩu niĩ ndĩngĩboya thirikari nĩ tondũ maũndũ maya mongia akũrũ nĩ tondũ matirĩ na andũ mangĩmateithia kana andũ mangĩmathingatĩra maũndũ ma ũrĩra ma thĩna kana rĩrĩa mona thĩna njũrie tondũ thirikari ĩna guoko kũraya na kinya ĩna ũboti ĩtĩkĩre kũingĩrĩra ũndũ ũyũ tũge haki ya nyina witũ nĩ tondũ andũ arĩa mareka maũndũ aya no andũ arĩa tũnamo andũ arĩa tũĩine arata maitũ nĩketha mũndũ amenyeka rũciũ rũngĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩtikanabanĩkĩre mũndũ ũngĩ iwe funzo. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Marura amwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.